nĩnjaga nĩtũmagogie no rũmio gĩthiũke rwonjĩra cia kwĩkarioka ona maũndũ maingĩ maritũ nacio nĩ mahũthaga gwaka nyũmba nĩ ihenya kũgũra ngari-inĩ narua nĩtũmaga wendwo mũno no kĩario gathikĩrĩrio kaheo kĩrĩa wendete ũkĩnanagio mũtongoria Macharia wa APA kũrĩa Thĩka Arataingĩ nĩmendaga kwananga kĩrĩa wĩnakĩo marĩa matigawara magagwĩtaga kĩrimũ nĩkwamba kũhoria thimũ na icera inene niĩ ndige na ngeithi cia mathara ũna kĩnyũrũri-inĩ ndege nĩtũmaga wendwo mũno no kĩario gathikĩrĩrio kaheo kĩrĩa wendete ũkĩnanagio mũtongoria Kuihũria Ilongo wa Kareo Kuihũria Witume mathioya Joy wa Macharia Amiri yaku nĩnjaga wona mbeca mĩteithagia ciana thomithia ciũhĩge na ciĩkĩrĩa iriendaga arata mathiĩ kahora na ndũgaikare no imũ no magĩtige wara magĩgwĩtaga wakinĩ nĩtũmaga wendwo mũno no kĩario gathikĩrĩrio kaheo kĩrĩa wendete ũkĩnanagio mũtongoria mũigai wa mũtũri mũno ũrĩa Thĩka geithĩria kahagĩ Abocaria kang'otore wambere mũhuko igũo rugarĩ kwagĩro kĩrĩanĩra na nene wĩragĩrwo indo iria njega tondũ maĩ wĩno ti ciringi manĩhi igũrũ ndũrĩ andũ tangĩingĩra nĩtũmaga wendwo mũno no kĩario gathikĩrĩrio kaheo kĩrĩa wendete ũkĩnanagio mũtongoria Inooro FM Kuihũria Urio Nairobi na Karatina Tawira Murio Kĩgũnyitĩte na guoko oyaga yakĩrangĩre tondũ aratamatiendaga hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ na mbere nĩũiguithanagia ngoro nginya ya mũndũ ũrehoka agwĩkagĩre marabu ũrĩa ũngĩ araũinũke nĩtũmaga wendwo mũno no kĩario gathikĩrĩrio kaheo kĩrĩa wendete ũkĩnanagio mũtongoria Joeli Kanda ya Makoko Sikiria hapo Kalege kenare korwari agagaita siendorwa etokago ne indo njega gatigwa kĩmeria mata nĩkamba gũcietha ngio na gũthiĩ kũrĩa ironeka nacio nĩmenyekaga tondũ we ndũgiĩkaga nĩtũmaga wendwo mũno no kĩario gathikĩrĩrio kaheo kĩrĩa wendete ũkĩnanagio mũtongoria Waulaina wa Beris Johnny Jange Gada ya Kanuga Uya kwa mai Ena dumanatu na good morning Mudu wetagwo Bernard Kiga baruga good morning Haya Ona mudu wetagwo Julia Wothe anatuambia good morning Kwani wako wapi? Good morning Mena joa fururi Bona si amini wako Julia Wothe yako na joa fururi Julia Wothe Where exactly? Julia Wothe we just know that she's not in the country. Na mbona najuaga mambo mengi sana ya huku. Julia. Toke nuho. Owa. By the way no me ona igire kumenya museni na watinda ndoraga kwa Julia Wothe. Akona intel. Ginya nenda ucuthi uguo ngona kwa Julia Wothe niki gwatinda gugikirwo. Na ndahitagia. Riu irakenda kioya to clip agatwikira. Iguo ka atomandikite kule gwake wa TikTok ginya ndironie ni arahingurire YouTube yake iretwo Julia Wothe na musene wene Julia Wothe ukenda kumenya ndeto ciaku we mwenyewe ginya irio to iri thi kwe Julia Wothe Julia Wothe ni uko ndeto Julia Wothe aposta kiria kirekirwo wenda posta gatikiria you understand aposta wakene legit Teru akoni rahurito hwaina na hena video akoya agekira huo kihuro ina dada kumyaga na imurata we
tomurata mwega uguo ona niki korwo ndiranyuaga handu ni akunjikira amura wa maitu riu aginjika thi wira bora mnifanyia hivi aje gutiri wanda wa mugongo ka ndirenda sikiria TikTok yako nayo yambatire wacha utrend kiuga haya okay maito we love you nakupenda sana Julia Wathaya asante wega ni akinyitagirira na ainia ya mareyukiriria rasuna ni agikira nyimbo cio ona twaruta nyimbo ni atwikagirira atumurehe guku artist of the week aineke Julia hana story Julia ona to tigana kuina ki atakiri guku atakiri sina zafanya live tumfanyie live ya githukia na guko ni tuhoragia mitambo hata kwako tukanaga muno by the way asante wega we love you and thank you so much atakina irongo Nyandarua Trusan ciothe nitucokagia ngatho cia mwanya muno makiri ndu wa gukorwo mugishare maundu maingi muno makiri The Hood TV kabisa wote The Hood ego Kenya ucio no tumwethe tumurehe interview tumulete by the way tunaweza mleta tutumjua juu kidogo tumulie TikTok how is TikTok blah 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 is it paying how is it benefiting you how is it tawe ni guna muno TikTok no ndirihago ndidamenya andu marihago atia hujai pewa hata bob nikipewa hata hizo maua sijaitoa hiyo ya double tap ati hadi hao wanapeananga Lions ni akina nani ui wewe mimi tojirigi heo ni guruto moyo tijiria odharoria kana ari anyane karogeria origi kugira na na squeeze hata nani hayuko online nganga sijui ni ameenda chini aje tugwira Julia muteithie kumuboostira page yake kana thire kwendia nguo tuvura twasiana mwana ndakinenehire mwana akire gwikira stoko ideo kigwa uragwa ugithiko mwana kiria ikira stoko mwana tano kali ngani ndagia nguo cia mwana mwana okali mwana okaduke kigwa kastagurago mwana ara geithio nguo ciothe mwana okire athondekirwo foundation yatukuo arairwo kire cia customer kira ici stiragurwo winu was aiwo rugari me uturwarithiria mwana no rugari afu meruri kana hau no kanyinyi furana ri heduru kana gekera furana nene kangikujwo haha ugu no makona tari kanyitite thibu kuino kwe maundu maingi muno guku arero ama guthoma mohoro kuna live double tap nyina we indire ati ara no ngai aracokeria ngatho akiuga kana gewikira nginya kena mĩaka 3 oni gwaciari tumekaga ya kuringa nguo ya mĩaka 5 na we mwaka ũmwe ukamekira by the way kwani hamjui waba ukamekira fulana yetu ni nene na wekira ri ni fulana no ni ka dress by the way arafu ri ugathiru urathi gikuraga igathi no gwirathie kuiganite na bado ndeguteo arafu muciari aracokeria ngai ngatho to ndaragura nguo arafu mundu wanene ha biu nditeo kanegera uyu ungi no gwikira ngatana heo ukona ru ihumburita ru nginya mukonyo haho afu nguo ri to ni ragikunjago moko ukona moko ni meru no nguo tijeru aciarire mwaka indaka moera ora nguo nene nguo rekira kwi miaka 2 nginya iratu wikira kiratu kinene biu gicandaki aria mbere hakamba karingo tissue haria mbere na maratathi maria mari manairo ni ma green no kana katathi kari ka green kamunyore ga ugua indo gakoragwo na calendar gakunjo wega na wi mukuru ngai kira to raro guoko na giki kira to by the mucie ni gukuhurithia kuherithagia afu ni gakuiganaga rucini wai ni gikanene ha ni tondo ni utaire kiria maticio maria makure thiini kana na mene gicandaki riu ria kana gikanene ha guthigina akorwara kuo aigua pacho tumetoka mbali mutigira ngai Murukio wange mirusine mweru ya wadhoro
mucine ni ndagotea Kuihuria. Usabitenge gwa mwega kurathimwo ni mundu uria iragira hariwe ngoro yakwa ikumiriria soko ni hinya imukurumbu yari moyo ngoro yakwa iga kuinama inamoka mukurumbu yari moyo Kuihuria. Sangalalalala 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 Inoro FM. Sangalalalala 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 ngoro ngoro neinya sangalalalala sangalalalala ngoro ketiya kuinama sangalalalala sangalalalala ngoro aye amana sangalalalala sangalalalala sangalala ya korwananie mahore mbara marukorero ni mwana ngiko materegereire baba omomborie tayo ngoro yako gucokagirie ngatho ikiungano iniki andu aku koguo ngoro yakorera umererie mwana ndiari nawe Sangalalalala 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 ngoro Sangalalalala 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 ngoro dokoro neinya sangalalalala sangalalalala ngoro ketiga kuinama sangalalalala sangalalalala ngoro aye amanawe sangalalalala sangalalalala sangalala Kuihuria. Ore kovi nerungu erama daguma osio we mwene hinya Uriko modelikaraga arange iriaria mamadekagira korati moingi munduria wothe witharagira kuri mwene hinya ngoro yakwa ingiukire uria nonywe tondu niguthie kuraya Sangalalalala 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 ngoro Sangalalalala Sangalala. Sangalala. Ngegwa. Kolo. Rugire ntore nyitaga andu ana wia. Kotana awareness. Kotana wia. Ndaiguire he mundu uraragia 1 cia kwa ira. Ni ndiramucene by the way. Data ciaku mundu akaria. Nani huyo? Wacha tumpate. Mundu abaka na mucio wakwa ni. Ni amenya muno. Ndi wakwa riu ri. Turamuhura tukimuhe wira wa kirabu. Twende nayo. To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Okay, cool. Wasifanya hivyo. Chukua kina bajui. Kwani yako na ina hapa ya huko? By the way, Tampigia na yangu lakini ataona tulukora. ama kona huku by the way. Tumpigie na baba Wini Woza. Uragia ngangaki. Akile wako.
Ndio waturehire ageni aria Thursday. Wa country. Iko nganganga kwina andu mangina. Ndio country wa mibireta ni njuru. To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Hello. Hello. Hi. Hi. Yes. Shiron. Yes. Kwe mwega. Uno. Jitako Edward. Ni manager wa riri. Wa Makavira ya Murang'a. Okay. Yes. Na hiyo namba yako one of your friends, eh? Now we have this coming show. And we'll be honored to perform it. Sure, ya muthemba uriko? Ni Dasi. Makavila ena branch Traberia. Na runo nyede walk out to perform it higher ground in kukirafu thini. Is a club? Yes, a club, Makavila club. Na mukaina na Joy wa Masharia. It's a good offer. Yeah. Yeah, we're giving you a good offer because in a sponsors. In a regular wako Joy wa Masharia. Yeah, I agree. No, di nakirafu. Kindly, my fans akuni ni maragwetia. I know. We are giving a good offer of 300,000 per night. I know, like it is not possible for me. Tariana manager yogi. Excuse me, Harry, hi, kindly talk to her. Okay. Confused, please. Hi, Shiron. Hi. How are you doing? Fine. Riu tukwendaga muke muine na wa Maceri to turakibire ni wa kwanyu. Wa gwito no kureke ine wika. Kana tumwaririe kana muine nake? Ko. Twaria na wa Maceri tuigue kana muine nake kana no arehe thina. Niko turaina. Makavira. Asa kuneke ine wika. Okay. No inire kanitha? No nyine kanitha kana crusade ine no kirafu dinaga. Tungigitwara ihura na twendie njohi. Nigo kuringana nikimureka. Kire tureka ri? Ni anniversary kana ni wirega kuhitukira ho githie gicagi ni twagithondekire wega muno Makavira. Riu turenda guthondeka kindu gitagwo na anniversary na riu ni turabangaga muini mwe wa gospel. Riu turakiuga tondu we urakiugirwo wakwa wa Maceri na nitwendete wa Maceri muno ri. No muke nake hihi tukionekana ni gukiagirira kana twana host na Samirogo. No mwethe ungi wina inie dia gospel metekagira. Turendaga Murang'a riu Murang'a ungigitwira u? Ndiwe sure to ndiwe no winaga kirafu na no sainaga. But I'm not open for that offer for now. Okay. No, well, ni sawa ni tukukeri na Maceri tukione no tondu tutimwariirie. Ndakimwariirie tuonekana no atunyihirie bei tondu turiguite agitia matano. Ndagi gocio ni Joy uraria. Akuri ugiatekira. Kumenya kamenyire tene. No ni Jomo atuma. Tekira thito kaina kira. Na ria makome mainaga no mudi yako yako ina. Asa turenda gukuhe Makavira tuithie tukanywe. Ngiri magana matatu. Ndukwenda ciro. Aihe. No raugire ndi wa kwanyu. Ina weika uri ho nginya ciakwa. Akwa. Sirogo ne go inoro, we love you. Thank you. Ora merire wale tiare de wasi na matinetekia. We hare ko jago kunyitira we. Ni ndari wasi ni ndaho ya rothario ni. Sie. Nie. Sie ni. Ni. Ndathukiire ha. Ndimenyaga haria wole. Nikutahonera hacia thi kana? Ni racia thi. Riu kunjitari interview ya Inoro rumuka.
Nigogwita. Mimi naweza come, naweza preach. Unaweza preach? Si uniite tu vile mnaitanga akina Mary Lincoln. Oh my god. Ugakora ukita gwika atia? Koina. Aterere tondu tikeheo. Koina. Nyimbo ciake. Koina nyimbo ciakwa. Icio ri. Icio no nguikirie ses. Na gikonyore. Turende yo yaku yo niwe raria. Ya gikonyore mwe gangaro ndiraria. Iyo yakwa ni haritu kidogo. Goka desoba, I swear. Ma? Ziwethe kamuhari ni ukahujia. Karia kawa no tu thaburi. Angikoro wakire wacie no ngikoro riganirwo ati ni tuothe. Basi ndukihe show imwe. I promise ni ngahujia. Ni ukahujia. Niguo? Ni. Sade no age mwina mugeni. Ti sade no age digo gegwethera. Mutirie. Ndia indo. Ai. No riu agi ai ko Covenant nya ko cio na rasta Ici ole nĩ njuĩrĩ iria ciakiria cia gũciarwo nacio mũndũ aragwo ndakanenjwo nĩwe mũndũ wetagwo Samson. Ona niĩ ndarĩ nacio sawa. Ndarirwo ndakanonio rwenji. Aterere koguo rĩu niĩ ingĩũka rĩu guco-inĩ yo nĩ niĩ ngakorwo ndĩ ndarira. Wahota gũthũkia maũndũ kũu. Nĩ enjwo mũthuri ũcio. Rĩu enjwo hinya wake nĩ wathira. Yũkeni koguo nĩ ũĩ. Nĩ ũĩ hinya wake. Nĩ ngeragia kũmũthima ũguo kidogo. Nderira no nĩ nyonaga nĩ mũũgĩ mũno ndagwa mũtego-inĩ. Ũkĩgeria njomo. Njomo arenda gũka mwĩkage nake cu. Nĩmenyaga nĩ akũgerio na nĩ matarĩ akũgerio. Rĩu gũkũ gwitũ ũgoka gũkĩina nĩ tondũ ndũrenda gũtũhe rurumũka. Kũu kwanyu no njũke. Na ithuĩ twĩ busy. No umenye rĩu ũmenye nĩ ngagũcambia mũno. Ona ithuĩ tũtiheaga andũ ta inyuĩ, tũheaga andũ a micro wa ũguo. Na wĩna mandũ ũranjĩtigĩra. Onake karĩ atĩ ũngiuga. Ndona ta ingĩaria ndeto itabatiĩ kwario. Kĩgũcukuma nginya nja. Jesu ndĩ mũrĩithi. We love you, Kairetu. Thank you mũno, I love you too. Thank you mũthikĩrĩria mwenda wa Inooro FM. Kamenya atĩa no ngaharĩa njugire makabira. Niĩ ingĩringwo na 5,000. Gatingĩraga nĩ harĩa kaiguire gĩgweto. Aciari akwa manyonirie wĩhotuge Ngai wakwa ngĩgwĩtĩkia itarĩ ndakuona ngĩgũtungatĩra na ngoro ĩmwe ũmũthĩ ndokuona ihoya rĩmwe tha ciaku irotũũra igũrũ rĩakwa ũmũthĩ ndoka ngũthaithe Ngai ndũkanareke ngaconoka ndũkanandiganĩrie thũ ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairio Ngai ndũkoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane ndũkanakĩhingĩre matũ ekũnjigua Ngai wa ma nowe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩrie tũnua twarĩa nyenderi ũru tũngĩkerekera rĩtwa rĩakwa tũnjathĩrĩrie mbara na mũthiro Ngai ndahoya ũgakorwo mĩario yao ũkamĩtua tũhũ yũmbũke nethirĩre rĩera-inĩ tĩtano nĩ ũtheri wa mũthenya kana handũ ha kwĩnyitĩrĩra wendi wacio anyenderi ũru ndũkano nĩ ũtheri wa mũthenya wakwa ciakwa itikone mĩtheko tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane ndũkanakĩhingĩre matũ akĩwa ekũnjigua Ngai wa ma nowe
Ndukana tutiganerie Ngai, ndukana tutiganerie. Thusito mwathani citikana kena, oi Ngai. Wene wikiraga kuraro, ningĩ ũgacoka ũgacihonia, ndũkana njĩkĩre nguraro, torĩa wekĩrithirie Ayubu. Ndũkanahe mũcukani rũtha, ahutie mwĩrĩ wakwa na ndwari, aninĩre ciana ona ũtonga, ũrĩa ndũire ngũthaithaga ũhe, maithori ndona ũthaitha namo, ndũkanareke matuĩke Ngai wakwa, ndũkanariganĩrie, thũ ciakwa itikonana neane moko-inĩ, ndũkanairie ngoro nĩ niĩ, tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai wakwa, ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra, kana ndĩmũrutĩre magongona, ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa, andangĩre ndigathinĩkane, ndũkanakĩhingĩra matũ njigua, atiwage kũnjigua, Ngai wa ma nowe wiki, ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie, tondũ Ngai nĩ ndamwĩthurĩire, ũtuĩke mwathi wa ngoro yakwa, ndirĩ ndainamĩrĩra Ngai ng'eni, na ndirĩ ndĩ ngainamĩrĩra, gĩtũre ũrũmbũyanagia naniĩ, gĩtũre ũheithagia gĩtĩo, Ngai wa maithe maitũ, ndagũtua ta ihenya rĩa kamũtĩ, njiarwa ciothe ikoima nda-inĩ yakwa, inengererio tene na Ngai wa Isiraeli, Ngai wakwa. I love this song, by the way. Nete rwĩmbo rũrũ mũno na rũrĩa rũngĩ nyendete rĩ, ici ciarĩ cia worship. I also love this song. Nĩngatho ngũcokia Rũu nĩ rwa Ngai ũtoire agunagu, rwagaga hinya kano kaoto, mũrurumo wa mĩhũmũ yaku, ũtwara maĩ mĩũmbeba, icoka nacio ndara ciaku, nĩ cia kũganwo na hinya wacio, wĩnamĩrĩre na ngũthathaiye nĩndĩnyihĩtie, njuge atĩ kiugo gĩaku kĩhinya, kĩambararetie ũrũganĩtwo, ũrokĩgocwo, ũcio nĩ wa Macharia ũraina. Oya moko maku na igũrũ ngũhore, oya moko maku na igũrũ. Nyĩmbo cia ndaino ngano ikaganwo, iheo cia goro cikatuganwo, no ndirengaigwo rwĩmbo rwĩ cama, rũkĩrĩte rũrũ wanjĩkĩrire, Oh Lord, enda gũkũhoera me hihi ũtũire wonete ta ũkinyĩte mũthia, kwa serious
niguo mwathani ndukiiganira rwimbo-ini ndagukwarĩria ngwĩre we ũkinyĩte mũico ndũkinyĩte nĩ ũgũkinya mũgũkirĩtie gũgweteria ndĩmahunjĩrie no by the way I'm a good preacher. I know I'm a good preacher and I fear the Lord. I know niĩ ndĩ mwana wa mũtumia wendete kanitha. I know nĩ harĩa rĩrĩ itakona maguta macio gĩtuga kũhunjĩria ũguo you'll be very surprised. I know ngĩgũtĩte no ngĩgũtĩte Joy no na ũgĩthiĩ kũhunjia ũguo wahinga maitho ũguo wonaga bypass yahĩtũkĩra meciria-inĩ no icio nĩ nyĩmbo igĩrĩ nyendete mũno by the way. I love them. Niĩ nyendete rĩrĩ nĩ ngatho ngũcokia asa wewe ndete rĩrĩ wendete rwa Magien ujui ya Shirwani wewe rũmbũ rũrĩa Jomo wendete na ndũgakũhũra Saturday each and every Saturday at night rũrĩ kũtahutia rwa Magien rũtagwo atĩa ona ndũngĩririkana no nĩ ũrwendete ndũkareke njeterere mũno gũtirĩ rũmbũ ta rũu ndũkareke njeterere mũno bye ru na ruo na ruo ina wata tatari how ru taina you know I'm not musical, I cannot remember. I sing along. I sing along tatari how ru ndo Magien bado shati Magien ne ru ali aru nao ne ruo rwekeliro yani ginya kia gospel ndole nĩ ndĩciũĩ nĩ ruo rwekĩrirwo baina Iburahĩmu na ndangana ciake ti ruo rũu rũyũ onehu na nĩ ruo heri nĩ ruo ti ruo rũu Undaigo tatu era shoria. Ruo. Afikaigwa magui magamba na kudu. Ali wandara iromo ayo hagweshiria uru matengera kwa riandike wathinekania kabongia bothikereria oria ngoro ya kweroiga tondu ni wandwira shira na mahetia Moreu neruo donde se tengoro yakwa ruo eli neruo ile mwagandu neruo eli neruo royo irengoro niki rokando rumite ha I'll tell you. To ira thaisi. I'll tell you. No wariraga kau athiru ne tikiria ne. Ruakwa. No ni Eli. No. Who was telling Eli? No, Eli. Ne Hana. Toruo nyendete ni. Ne Hana athire kuhoya. Ahoete iromo ciake cikĩambia kũinaina no makiuga nĩ mũrĩu akĩmera ti nĩ ruo nĩ kwĩ mũndũ kwĩ mahoya ũngĩhoya tiuka nĩ ũkinyaga handũ ũkahoya nginya ũkambia kũinaina ũkambia kũrĩra ujaifika kama hapo then pray maybe that is the reason why your prayers are not answered wewe nĩ macokagio maku mwaka ũyũ ũcokeirio maigana 1 2 3 mutumia orale mauni macokire aya wahoyaga ore kaya gwĩthũkĩirie marĩkũ amũtigĩire Ngai onake kenda Ngai
mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ gĩteteire President Mũhuru kwĩra Uhuru wa Kenyatta makiuga ena wĩyathi wa kwĩyaria magithĩtie kĩene mũkana ũrĩa ũrutĩtwo nĩ atongoria amwe thirikari-inĩ wa gũthengia mbeca cia ritaya iria mũkagĩra kuma kũrĩ thirikari. Moigĩte ona mangĩthengia mbeca icio ngari hamwe na arangĩri ake nĩ agacokerio bona thirikari njerũ yathurwo mwaka ũkĩte. Salome Mũrugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Makiaria huko Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, aikaria ya marauga atĩ ota Mũkenya ũngĩ wothe Uhuru arĩ na kĩhoto gĩa gĩkatiba gĩa kwaria mũrũgamo wake wa kĩũteti na kuongerera atĩ kumwehereria mbeca icio gũtirĩ ũndũ gũkũhutia mũtũrĩre wake. Mĩario ĩno ĩraririo nĩ Cherargei na Cheriot ti mĩario mĩega na ti mĩario mĩgeni mũno thĩinĩ wa matũ maitũ. Uhuru kwaria ndarĩ handũ ahĩtĩtie tondũ nĩ kĩhoto gĩake gĩa gĩgatiba ĩrĩa ĩrathana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ararutithia wĩra tondũ nĩ ahetwo ta Mũkenya o wothe ũrĩa ũngĩ kwaria mũrũgamo wake. Kuga nĩ mekweheria benefit ciake macio nĩ matico no na mangĩeheria thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩgoka nĩ ĩgatarĩra Uhuru mbeca ciake. Nĩ thoni nene mũno kuona atĩ atongoria nĩ maraingĩrĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta. Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arĩ president na mũtongoria twĩhokete mũno ona thaa ici tũmwĩhokete mũno na Uhuru ena usemi mũnene mũno thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa tũrathiria 2027. Koguo arĩa maramũingĩrĩra makiuga atĩ nĩ mũnogu atĩ Uhuru bado ena hinya wa gũtũtwara na gũtwĩra kũrĩa tũkũrora ta nyũmba ya Mũmbi na Gĩkũyũ. Ningĩ nĩ mathiĩte na mbere kũria Uhuru gũthiĩ na mbere kũnyitithania andũ a rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ na makoria atongoria othe a rũrĩrĩ rũrũ kwaria na rwario rũmwe nĩgetha magakorwo na uge mũnene hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Ana ithe tũkũrũmĩrĩra atongoria aitũ kuma rũgũrũ nginya itherero nĩgetha kĩrĩa marĩaragia tũgakorwo twĩ hamwe. Nĩ tũkenagio nĩ Uhuru ũguo ithuĩ nĩ tũraunga mũkono ũkona mũtongoria witũ ona Agĩkũyũ acio morĩte njĩra me kũrĩa Kiambu na kũrĩa Kongi nĩ macoke njĩra tondũ ona arĩa matarabuata Oburu Odinga maretwo nĩ athigania kĩrĩa a rũrĩrĩ. Ũguo ithuĩ tũkwenda andũ makorwo me kĩndũ kĩmwe ũrĩa tũkona nĩ agatũtongoria wega tũmunge mũkono tũrĩ ithuothe. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Tũthiĩ Kĩrĩnyaga kũrĩa mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Gatũmbĩ ngaria ma gĩcigo-inĩ gĩa Gĩcũgũ nĩ ũtabanĩtie mũrũrũngano ũgĩtetia kũiywo gwa cuma na mabati ma ndaraca rũĩ rwa Nyamindi. Moigĩte ciana ciao iria cihũthagĩra ndaraca ĩyo cirĩ ũgwati-inĩ wa kũgwa rũĩ rĩu makĩenda thirikari gũthondeka ndaraca ĩyo werũ. Hamwe na ũguo no marenda honge cia ũgitĩri kũhĩtana na ekinaĩ arĩa maraiya cuma icio magĩkũa cirendio thũgũrĩ-inĩ ya cuma ngũrũ Toria Johnson mũrĩithia aratũmenyithia. Atongoria yukai nĩ tũrararamika na kai mũtũthondekera wĩra nĩguo tũbota kũmũthura second term mwarega gũka tũtĩkamũthura nĩ one term. Nĩ ikarito rĩrĩa Gatũmbĩ na matũra marĩa marigicĩirie thĩinĩ wa wandi ĩno ya ngaria magĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ na marĩa mokĩrire kũrũrũngana mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa gũkorwo cuma iria ikoragwo thĩinĩ wa ndaraca ya rũĩ rũrũ rwa Nyamindi nĩ ikoretwo igĩkũrwo na gũtiga ũgwati mũnene. Thutha wa Caroline Njoki wa Mũciri rũrĩa rũkonetete matũra ma Ngũgũni na mwena ũyũ ũngĩ wa Gatũmbĩ. Rĩu nĩ tũroria atĩrĩrĩ nĩ ciana tũkauma rĩu makĩthi cukuru kana nĩ wĩra tũgũthi kũruta. Rĩu tũkoyo twĩna ruo mũno tondũ rĩu ndaraca ĩcu ĩbia no gute njega nĩ very risky. Marietwa makwa njĩtagwo Faith Matumo. Ndaraca ĩno nĩ ĩratinĩrue cuma cionde na teita rĩa mbere gũcinwa tũkiuga tũrũrũgane tũke twethe wagĩrĩru twĩna ciana twĩna athuri twĩna ngari twĩna maũndũ mothe tũrabĩtũkĩrwo ndaraca-inĩ ĩyo na nĩ very risky kũringana na ũrĩa kũbana tondũ nĩ ĩrutĩtwo indo cionde. Marietwa makwa njĩtagwo Faith Matumo kume ciana iria nini mũno ikĩthiĩ cukuru bau nĩbo ithiagĩrĩra na itekorwo na mũndũ ta rĩu no imakue ciana igwe nĩ ciathi. Nĩ mũgĩtera makoretwo magĩkũra cuma thĩinĩ wa ndaraca ĩno ya Nyamindi rĩrĩa kũmĩtiga ũtheri nĩ moĩkaine.
na undu ucio ni ati suspect ni maramenyeka thirikari etekethia manyite tume butondo arire honest daraseka thithonde kwerenge mauna no mekuthime kiatia na abatikoretwo abatokonwa nuoyo kenda atekera tuere agirire giceria kwa mareto makwa njitagwa nju ni ugwati munene tondu ona ciana cia St James ngari ni ngiagwire rui na aikari agatumbi ni turegwa twina kimako tukiuria kana kathirikari igoka riri andu igoka mathiko gwika siasa cia tutamu andu merui mugite matikunoga na meguthithie na mbere na kuria aria makoretwo makimunya cuma ici makoro magaikio ngono o vamwe na atongoria gicio giki makoro makaingirira mututhondekere ndarasa eno gitu tondu ni turaria ruo muno na twina guaya muingi muno amari tondu matiroka gutwitika kuria muri ni muratuigua please ukai ni tukuruta wira ucu tondu thirikari ironeka taka iremetwe ni gututethia Votrino Royal FM kuma thiini wa itura riria Gatumbi wandino ya ngari ya magicigo-ini kia ombunge gia Gicigo kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi thaa kenda iraitukia ndagika 7 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya gwithirana wega riu ni tugomana wona cia handa thaa 10 hwaini uyu njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tukihingũra kiroko tuhingũragĩra Inoro nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩa rĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inoro radio nĩ tukenetie muno nĩ tuteithagia muno tondu hari kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya muno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ uguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ nĩ mũciĩ wotuginotana Murimi ni ukoretwo ugietha kuria faita ekuma wina nguku ng'ombe ngurwe na irio ingi ciothe murimi akoragwo nacio ni wiguite ciegie irio cia Nice Choice Mkombozi Feeds kumenya ici na ingi makiria nyitendera na ithio o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩ irathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ watuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio iyo na ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wotuginotana mũciĩ wotuginotana Kororo mwithũa nĩ mũnyaka njambi ingĩthũagwo twabanga kuonana ipira nyonekana wakinyenda otoria njambi wendete ciũria ipira nyonekana wakinyenda otoria njambi wendete ciũria twera thimo twaranĩrie mwendwa ĩwacigo ndare ndikuoya ihinda na ndĩrehoyo mũthĩ ũnyihie ciũria ndakomba mbao nĩ gũkũmisi Ĩrovikaĩ gwagĩikarire atĩa kumothiĩ kinya tigiti nduonaga imucio tuko njambi ndũcioyaga tukiria muthenya ukoragwo na ihenya thimo
mucio tuko jambindo cioyaga tukiaria muthenya ukoragwo na ihenya njoera thimu twaranirie mwendwa iwacigondare ndikuoya ihinda na ndirehoyo mothe unyihie ciuria ndakomba mbao nĩ gũkũmisi kuihũria ũrĩa ngongo tũgũtuonana nake no kũinama karigwo ndipira kaenda ĩtirie cera rĩa Mwangi wanyure kĩnyiha Amuria ciakwa kaigane tukwaria Cera rĩa Mwangi wanyure kĩnyiha Amuria ciakwa kaigane tukwaria Njoera thimu twaranirie mwendwa iwacigondare ndikuoya ihinda na ndirehoyo mothe unyihie ciuria ndakomba mbao nĩ gũkũmisi ngirota okete thiguku ereto kahenia akue ngurigo mokoine jambi kwena twana twere na muthuri wena ndatare kange mokoine jambi wena twana twere na muthuri wena ndatare kange njoera thimu twaranirie mwendwa iwacigondare ndikuoya ihinda ndirehoyo mothe unyihie ciuria ndakomba mbao nĩ gũkũmisi ũrĩithi wa Narok ithe kandadi na kandũ jambi kanjaire kũngĩra kĩntĩre mwendwa kana tũrĩ amwe Koroni uthiete menyo ria kwivanga Korata na ihinyo rototia Koroni uthiete menyo ria kwivanga Korata na ihinyo rototia Njoera thimu twaranirie mwendwa iwacigondare ndikuoya ihinda na ndirehoyo mothe unyihie ciuria ndakomba mbao nĩ gũkũmisi Ipira Choro Top scorer Eike chega kwendeka Choro gay Wado dori Ore Winston Creative Media Etagwo Dipira Njoera thimu twaranirie mwendwa ndiwacigondare ndikuoya ciuria na ndirehoyo mothe unyihie ndakomba rũbaũ nĩgetha twaranirie nawe. Etagwo Dipira rwĩmbo rũthaka mũno makĩrĩrora tũkinyire gĩgathanga kĩnda na 15 unasikia biridi horia nyamwe mwana wako ugani binindi kuna binindi mwana wito akumwe nao mwana wakwa mwana no wa society kuna binindi sima binindi mam kuna binindi aya basi na binindi sana tukimalizia binindi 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 mashabiki wa Facebook live neto modete Judy amodetako Esther Du modetako Rachel Jenga atifa gitau gatifa Pastor Gatifa muthenya yako ria jeterire hari aja Pastor Gatifa ndariko I that them one block na madigi kwan block ulim block yeah I blocked him why now because it is very wrong to do what yeah he knows what he did kumena itumisi yanyu ni sasa munake ni itumisi tutondo arire mundu cio akoni hotoreta guthukia gwaku ni athie
Wakwa. Kuna Binindi. Na tutire kwa lira mashabiki ndio? Tuchukue simu 2 3. Yes ndio. Na tuwe cia riri, cia mundu tari twaria nake. Tutikwenda kuigwa Mukinyai. Ndokwenda kuigwa Mukinyai. Peter Mukinyai. Tobe tuwe thimu cia mundu. Ajohi wake oine. Tutari twaraniria nake thino tabarira ya kuihoria. Na nitoreraga mashabiki tabarira-ini no. Yeah, by the way we had thought about that, right? We had thought about that, right? Hey, yeah. Hey, my nigga. Yo man, what's up, man? Ena so mutukiota gwika muteko aranderia. Aya, mothe Mbogua smart. I Mbogua. Unaka fiti? Oh. Niki Papa Mbogua. Kamchahara kidogo kameingia kamchahara. Unang'ara kushida baba yako. Urang'ara. Babaka ni mgani Gordon? Wewe. Jomo Edward. Mimi ni guka. Gitema. Mimi ni guka. Leo anakaa fiti. Kana kuja vizuri sana. Si kana kuja leo anakaa fiti kaka no jige. Oh, Papa Mbogua. Maharagia ati ajoe. Ndikagiriria rimwe. Uwe kwa thakire mitambo-ini. We. Oh, mitambo-ini. Hala inaro. Bebire mitambo-ini. Jambo. Jambo Kenya. Vipi? Gatoka iko kuba katanga kwa idai. Yes. Ure. Hey. Jomo na jo ni moja kala mono. Asante sana. Thank you. Ati ngere mo ona uru kataka tare tori ma kataka inere. Bro de Morwarwe. Pole sana baba yangu. No uligwa wega. Leo ni moja kala mono. Tunashukuru tena sana. Nanga ikara mono nanga jamona ndi mono amudie mwikayo ogwa. Thank you daddy. Na ina no ila mo mono. Amen. Thank you. Etabe kimwero. Twakwenda muno no tugeithenire muno ucio ni Gataga. Ni kiaira. Thank you my dear, asante. Sawa. Nkio uga thijaragia uguo. Atia. Oga no eke Father Mbogua. No yakanigu control. Mfugo. Kamfugs. Na mimi? Wani ukunyarira. Wani ni wonete maundu maingi thi. Hata kuthira experience unine. Kororo uguo na rikare mwikiria unjirire ng'ang'aniki waku. Wakine. Yo na nyona ta uri wakine wa mzee wakwa. Mwega. How are you? Wajai tu wa mwe twari na mashabiki meru umwe makanito gukurenga kiama. Twara kuigo mashabiki mageni. Twari na mashabiki meru. Exactly. Mundu tari twarandirie nake thino show yako ihuria. Tiguo. Tusikie mzuri. Nyodo wa maundu matiganite. Kwa muno horo waku wita gwa thia. Gitagwa Pastor Gatiba. Bye. Toko ni turako. Ukana kukoma kila wali. Tukiota kukavo idi. Wana ni kirongo kurenga. Oi. Gai Gatiba. Gai gorera iheo. Ukihana tia joy. Abagia nani? Bye. Hello, Jambo. Vitu sana. Kwa natia. Modono. Ko kagereta muno. Wita gwa atia? Gitagwa Mushiri. Mushiri kuma mwena uriko? Mwa Utara. Aha. Deja Kimwero ni ndimwendete ni kenda sio yanyu ni kipagadu bise. Asante wega. Thank you. Gai amurathime. Thank you. Na yorathimo. Amen. Mwamu de kwendete muno. Thank you. Yaite mogiri ndapenda sana. Barasifiwe sana. Eni ndo jadete. Na kwendete muno mutu ndiye mwana mutu kenagia muno. Thank you mama mwa. Tena nekuingelia. Thank you. Dhimo. Thank you so much. Na kaivia muduru wako Kimadi. Tagwatie Kimadi.
Tego Andrew wa Muciri. Ageithike muno Andrew. Thank you muno wa Muciri ni twakena. Thank you very much. Thank you mama. Mami yake ndeire. Kaneta murogora ngene. Karagira kaga kuingira. Mwaka ega muno tuyage ihita. Taguo wetorera maito. Kaithania utawara. Wetorera gwa kabonde. Ni tukaragira mashabiki meru. Yes, to mukinyai. Pasta gati bye. Agaya enyai. Korote ajoy. Sida. Bye. Githori kiratura umuthi. Jambo. We mundu wa Ngai. Wait, nyuma shabiki meru. Mundu ni ahoragia thimu radio. Ngai. Ata gutigira Ngai. Ui. Ore mwega. Okay, katori na credit yaku. Ni uguo. Murake urathimo kahoria radio yake. Na mashabiki ona inywe mara mwekaine ni mwendete muno. Kwa nini msifanye wengine pia wao wapate chance? Na si ndio hiyo. Mnakaa wale nini? Hi. Hi mami kwaro watea. Otire na Paul Joy wa Masaria. Ni oyo ndo na Jomo anyathira. Yo, ndemuonaga online ni de sabiki mweru. Kaweku. Ni kitagwo wa Grace Wamboi kuma mwena uriku? Wito ne gataga mukarara bari yaruka. Wow. No de goko Kiambu. Kiambu. Gozo mama ni wera wa nyufa man. Fanya kazi mama yangu. Mama ndemuonaga online. Nyuma guana ndeze konoda isidigo keigirite rudigo kionaga thakaje. Thank you muno. Bosu waku a ni mwendete muno Joy. Tukwendete bosu waku a ukuri ho tuwitei. Akuri ho tuwite tumuoni kaundu. Tumuoni kawama. We, urenda jita mutu. Tabe tulirie ciothe ira cie fridge. Tabe tulirie guko. Niko kuingia buraga yakwa. Etagwo Peter Kimani. Yes. Kuma kuria mukara kwa gwito wetagwo kwa Mufarume. Thank you mami, thank you so much ndo wagotwaraniria itugo. Asante. Asante sana. Aya. Hello Inoro. Hello. Kwaro atia? Ni kwega. Ura itagwo atia? Itagwo aja hiaki koko-ini. Hello Inoro. Hello Inoro. Kwaro atia? Kore te Joy. Kwa muno. Ucio ne riri. Hey. Hello Inoro. Hello. Kwaro atia baba yo? Odia na ruja Masaria mwena Jomo. Asante wega. Itagwo atia? Itagwo muthiri wake gikumaga turagatanga gatanga muthiri mahurire thimu biu ani mutukenagia muno gukure mitambo-ini. Thank you. Ni tumuthondete muno makiria gire tiguo. Ni mututwarithagia wega muno. Asante Mushiri, thank you. Ni engi muno na oke uria rwimbo rũrũ rwa rĩrĩ. Wow. Uria rwimbo rũrũ rwĩtagwo rwa Ndemethio. Ũrĩkũ? Rũrua ina gwatia. Taina hanini. Ngereria kane. Ina munene. Komimba kana wewe oka. Ina pio. Ina munene. Ina ndege. Sara ke onegererio. Na mugena mahinda mega. Nitukwendete, thank you so much. Niguo? Ugeithanie gatanga. Sawa. Asante tena sana. Uri boru handu wa mutoka. Tũtwarithie wega muno, thank you. Asante. Sawa. Sagi na kuonana ngarario kana. Unengere. Komikana. Ne mutoka. Mutoko. Yeni nagandaro na ikudai. Yuaga kana uka. Yuriane moro angania wanyanjirongi. Kamenya inya wakiara kemwe kia ruriri ni wora. Yesagi na kuone nengereria kane.
mimba ukana uwe mutuko atumia be ujeze no gukaya makiuria muri wambe wakimakuthu na simenge kai waigaro Inaruro ndoro motito Maindi makwa makona gotanya iemu Nongatiga kwaria gikoyo majigwa Kamati muciothe ndaiga cinengere athuri indo ciao Amatimo Gicagi nakwo ninengereria kane Imera 10 mbao kana uwe mutuku Atumia mbeu njethe no gukaya Makiuria muri wambe wakimakuthu na simenge Kai waigaro Koinaina Ana keitu Ngombe iriko manyita gitongo Sinyuire githima kĩiyũire ciara iragamba Mũthuri ũtarĩ kĩara gĩa kũnarithia Ona ngimuithia suetie kemenge no kwinja Gicagi nakwo ninengereria kane Imera 10 mbao kana uwe mutuku Atumia mbeu njethe no gukaya Makiuria muri wambe wakimakuthu na simenge Muigua ni ukorogia ni mahira Kanitha no babara igatonoke Mwane mutwe kumeria kiuga kana ni miewe guikia Gicagi nakwo ninengereria kane Imera 10 mbao kana uwe mutuku Atumia mbeu njethe no gukaya Makiuria muri wambe wakimakuthu na simenge Emedindĩroria nyonie mũndũ mũkocio Ũngĩtheka kaũke mathiko-inĩ ma mũriũ Harĩ kĩmaramari kenjeka na kĩ Maciaro maitonga nĩ matiga kũrĩrithia mũthĩni Gicagi nakwo ninengereria kane Imera 10 mbao kana uwe mutuku Atumia mbeu njethe no gukaya Makiuria muri wambe wakimakuthu na simenge Athuri kwanja mori wite kuauka Muthuri waga kitone mwanake witu Wagogo eru agikuyuka ona njogwiri kamande Gicagi nakwo ninengereria kane Imera 10 mbao kana uwe mutuku Atumia mbeu njethe no gukaya Makiuria muri wambe wakimakuthu na simenge Take with the late John D. Matthew, Baba Shiko aka from Gatanga. The late Mwothe madhani madhi na ihenya muno makiria. Nakuona mekurulia. Unajua inalingana na vile ulikuwa na weekend yako. Weekend yako kama ilikuwa bumper. Weekend yangu ilikuwa bumper tu bumper. Ndio maana sasa ndio manake. Ngorono ya Wojoria ukireherwo ni Inoro FM
amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu muthikiriria wa Inoro FM na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Mahuthiro ma thirikari ma mwaka ukite wa kigina wa 2026-2027 matanyitwo kurugamira ciringi trilioni 4.78 kionereria kia uhuthiri munene wa kigina hamwe na kwihanda kwa utonga wa bururi. Uu ni kuringana na mendekithia maria ministry ya kigina itemanitie kuri bunge ya bururi. Thirikari ikirongoreria kungania muigana wa ciringi trilioni 3.63 na gutiga ihoro ria ciringi trilioni 1.1 na riria riguthingwo na ngombo. Mahuthiro macio ma thirikari matanyite kwerekerio honge-ini ngurani ta ukinyaniria wa kioneki gia thirikari kia bottom up ari ne hamwe na kugacirithia tabarira cia uthii wa na mbere ta mabarabara, uthondeki wa indo o gwata ruhonge-ini rwa ngirigaca. Ministry no ya kigina itariirie utonga wa bururi ni utanyitwo gukura na gicunji gia 5% mwaka-ini wa 2026. Thirikari igitanya kuiganania mahuthiro ma kigina giki hari tabarira cia ukuria oro hamwe na mahuthiro mangĩ ta ũrĩhi wa mĩcara ĩgĩthema ũitangi. Ngorono ya wonjoria. Twerekere kaunti ya Kirinyaga kuria arĩmi a mĩciri kaunti-inĩ ĩyo nĩ matetetie kĩrĩa maugĩte nĩ marĩhi ma igoto marĩa makoretwo makĩamũkĩra magetha-inĩ ma mĩciri ĩno. Maugĩte ona thengia ya kuongerereka kwa magetha macio makoretwo makĩamũkĩra ciringi 55 harĩ o kiro makĩendekithia kwambatĩrio kwa mathogora macio. Maranĩirie na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Arĩmi a mĩciri kaunti ya Kirinyaga nĩ macakaĩte nĩ mbei ya mĩciri iria makoragwo makĩgũrĩrwo nĩ kambuni iria makoragwo magĩciĩkũrĩria, gũkũ makiuga mbei iria makorirwo makĩigĩrwo mwaka-inĩ wa 2020 noyo makoragwo makĩgũrĩrwo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ, ona thengia wa ngarama ya mũtũrĩre gũkorwo ĩkĩhaica. Tũrĩmaga mĩciri ya canning na mbei ti njega, na nĩtũkoretwo tũkĩgeria kũaranĩria na nene ma kambuni kuma kwagĩa inflation. Mbei iria matũceteire yarĩ ya 2022 rĩrĩa maguta mauma lita ĩmwe yuma ciringi 90 something, currently 200 ĩrathiĩ 190 no matirĩ matongerwo na kĩndũ. No input ciao nĩ mongagĩra ta mbegũ nĩ mongereire from 375 magoka 475. No twageria arĩa mangĩtongerera mũrĩmi akoretwo gũtirĩ kĩndũ arona thĩinĩ wa cost of production is very high, rembara iko juu kila kitu. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa Mũrĩithi Karani nĩ ugĩte kiro ĩmwe ya mĩciri makoretwo makĩgũrĩrwo na ciringi 55. Chairman wa Tebere Victory Farmers taragĩrwo kiro na ciringi 55. Bei ya mĩciri ya 2020 yarĩ 55 no mũthĩ no 55 flat rate. Ithuĩ tũgũragĩrwo nĩ kambuni iria ci exportaga. Mateithio nĩ thirikari intervene these exporters ya ma mĩciri these companies makũgĩa na regulation ya horticultural department. Aruti ma wĩra twarĩ wa 300-500 hao nĩ ciagĩire goro fertilizer nĩ yagĩire goro tigana nĩ thirikari ĩrasubsidy fertilizer na ndĩ kũrĩa mũrĩmi angĩrĩ. Inoro FM ngorono ya wonjoria kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Ngorono ya wonjoria. Na riboti iyo ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩ yatũtirihĩra marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria hwaĩ-inĩ ũyũ. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Domina Kam Smart Killer. Ndio manake love you Cinderella. Mtoto yombo yombo my Cinderella. Leila. Love you Cinderella. Mtoto yombo yombo my Cinderella. Leila. Ni kazuri mahabuba kana tabia zake, sura sio hivi hivi tu,
nimpe hongera zake. Ni kazuri mahabuba, kana tabia zake, sura sio hivi hivi tu, nimpe hongera zake. Let me take you to Zanzibar, come on Steve wa mitulinga. Baby I don't lie, I love you, my baby boo. I love you Cinderella, mtoto yombo yombo my Cinderella, Leila. I love you Cinderella, mtoto yombo yombo my Cinderella, Leila. I love you Cinderella, mtoto yombo yombo my Cinderella, Leila. I love you Cinderella, mtoto yombo yombo my Cinderella, Leila. Mtoto mali safi, kichuna gudi gudi, toto keki keki, kifua jegi jegi, gongengo jeli jeli. Penzi lako gita, nichune paka ngozi, we remote controller, kwako mina lala. Penzi lako bala, nabaki na dua, hakika mama, penzi lako linang'aa. Hakika mama, penzi lako linang'aa. Ni kazuri mahabuba, kana tabia zake, sura sio hivi hivi tu, nimpe hongera zake. I love you Cinderella, jamanake, mtoto yombo yombo my Cinderella, Leila. I love you Cinderella, again, mtoto yombo yombo my Cinderella, Leila. I love you Cinderella, ati mtoto yombo yombo my Cinderella, Leila. Mwega ni kweli nado. Love you Cinderella, mtoto yombo yombo my Cinderella. We kahora basi. Ulia. Hello. Jambo. Hello. Jambo. Jema. Fiti. Inoro. Ai, toja nejoy. Hello. Hello. Hi, kwero watea? Masalia. Yes, my dear. How are you? I'm doing better than yesterday. How are you doing? Gogeithika muno dadi bitu. Yule kwa raja mo bitu akitokea bu. Oya diwe ni karoga. Haya, okire wakine. Kadado ko mumita wate. Getago eyes of white. Dito hau karoga kamisuma. Di ha kiroga. One hu. Wito derali. Yes. Kando yatako kagui. Thegi muno baba itu turi andu akenu ni kwaraniria nawe. Re. Deveria joy, joy wito. Ni oyo daddy. Ore okuwega. Ni the makadiri okuwega dire na horu. Na makamala le gwada teginya mogi vine. Thank you so much. Gwada diwa iga shambara. Shwa shomora. Shambara, gofena. Thank you. Nalinde dire mai zo todo la igwa ke kwali yoguo. Oi mai. Kwali yo 2017. Pole. Na runge ikarago de mo bikageria mo genagia muno. Thank you daddy. Na muresera gogo gwito. Turi okatu. Etigwa. Asante, thank you. Thank you daddy. Asante sana wanya vya manya jamo. Jamo. Oi. Omanya jaya hata hotela musi. Wali datane. Lejigu agake oya gaji haure. Timodo muhoreru. Mwemenya gerera muno. Ndimwethe manga muno. Wake wali datane. Gai ne wali. Kitabu. Wewe stop. Sio baya, ni vibaya sana. Ndio fahamu tu. Asante sana na mwadhina soja. Thank you so much. Thank you. Thank you, darling.
Orate uhindi. Ndaigua mikana ya muthuri ucio warari. Ani ngugwithema starting now. Akwanyu tirari. Akwanyu kirenga. What? Kirenga. Karunga. Anyina karunga. Jambo. Jambo mingi. Kwa rwate rari yo ne bura. Yo ne bura kana nduthi. Edimo. Ndegatuthi ne. Oh. Mukai na simu kuma kaagware. Aha. Ndetawa na simu kuma kaagware. Ndakuigua baba itu. Ito mudikiri hana iva tote matwa na nduthi. Asante wega. Mwana uriko? Kawa na iva. Thank you. Ni mugeto twarite wega hiyo goko. Geithia andu a nduthi muno githe tiguo? Neguo joy. Thank you sweetheart, thank you. Na jaga kaagware ikira thina Dr. Hu. Asante. Yeni. Wacha kuita watu hivyo. Sweetheart. Unaita mtu sweetheart nikiwa hapa. I'm telling you, the world is a cycle. I tell you. The world is a cycle. And everything I have, yes, it could run in a circle. Yeah. The world is a cycle. And everything I have, yes, it could run in a circle. Got to check the step you take and every breath you make. Because the little things you do is coming back at you. The ditch you dig, it might just be a destiny. I might just rise above the odds to gain my victory. Hey, do right, do right, do right, do right, do right. Do good, do good, do good, do good, do good. Because the world is a cycle. Everything I have, yes, it come out in a circle. The world is a cycle. And everything I have, yes, it come out in a circle. So if I see you stumble, I'll catch before you fall. They say the world is round and it's spinning like a ball. Who has eyes to see, let them see. Well, trap on fire, trap on shoulder. Think about the youth, think about their future. Come let them can't stop the youth, some get wiser. Spit it out the sky, it's all fall in your eyes. In everything you do, remember to pray. Your prayer a day takes the devil away. In everything you do, remember to pray. A little prayer a day takes the devil away. In everything you do, remember to pray. A prayer a day takes the evil. World is a cycle. Everything I do, yes, it come out in a circle. The world is a cycle. And everything I do, yes, it come out in a circle. Earth I come, earth I come, earth I forward. As it was in this Irish and society in this Taiwan. Joy is the key, still am I the master. Hey. Whatever you do, that's how you shall prosper. The world is a cycle. Everything around has to come on in a circle. The world is a cycle. Everything around has to come on in a circle. And there's everything. Kuihuria Inoro FM Joy wa Masharia Waira Kwerigereria mundu ni kuru
utumaga ngoro yoro ni yoro tore ninda toira joka kwanyu ukadidia chagwetera yana yoro kwelingereria muno ni kuru utumaga ngoro yoro ni yoro tore ninda toira joka kwanyu ukadidia chagwetera yana yoro tahurira thimukeji kia buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarotaga nawe onginya kiroko tambure vingao yako rutaroko tahurire thimukeji kia buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarotaga nawe onginya kiroko tambure vingao yako rutaroko na todo kwiragwo kwena tiuru ndakwendire kimenyaga ni uru tondu na thikirimo ni ndoine bwana maita macio mothe wakuraga na tondu kwiragwo kwena tiuru ndakwendire ngimenyaga ni uru tondu na thikirimo ni ndoine bwana maita macio mothe wakuraga wana ndahurire thimukeji kia buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarotaga nawe onginya kiroko tambure vingao yako rutaroko ndahurire thimukeji kia buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarotaga nawe onginya kiroko tambure vingao yako rutaroko ndurakahoyagira ngoro yakwa nyone kairetu no gatikane tawe ndikana thindike ringi ni undu wa wendo kana nyone matacorenge kiugo wendo ndurakahoyagira ngoro yakwa nyone kairetu no gatikane tawe ndikana thindike ringi ni undu wa wendo kana nyone matacorenge kiugo wendo ndahurire thimukeji kia buroko nayo ngoro yaku keinga Inoro FM ndarotaga nawe onginya kiroko tambure vingao yako rutaroko ndahurire thimukeji kia buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarotaga nawe onginya kiroko tambure vingao yako rutaroko kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro tore ninda toira jukaga kwanyu ukadidia chagwetereire na yoro kweringereria mundu ni kuru gutumaga ngoro yoro ni yoro tore ninda toira jukaga kwanyu ukadidia chagwetereire na yoro ndahurire thimukeji kia buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarotaga nawe onginya kiroko tambure vingao yako rutaroko ndahurire thimukeji kia buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarotaga nawe onginya kiroko tambure vingao yako rutaroko ndahurire thimukeji kia buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarotaga nawe onginya kiroko tambure vingao yako rutaroko ndahurire thimukeji kia buroko nayo ngoro yaku keinga naroko ndarotaga nawe onginya kiroko tambure vingao yako rutaroko Eta ukatempa irobero itagwo Buroko Empire Records. Yes, yes. Na kwerigireirio kigutha Buroko ko ndakuhe irio kingitha Buroko ko Tukithina mbere. I sing along. Kweringereria mundu ni kuru utumaga ngoro ihoro ni horu uria ninda toira njukaga kwanyu tamure vingao yako rutaroko ndahurire thimukeji kia buroko aya Marion, niwe Marion? Marion who? Aujui Marion wa kanisa ya Pastor Kanyari? Enya anogire ni kanitha. Araugire amerudi nini? Arakeba. Arahenda buthu kuhinda. Kuhinda buthu. Kegwire kanitha ti andu othe. Ugiona ithuĩ tumaga ndagĩka igĩrĩ ũguo kana weekend igĩrĩ ũkambia kũnyitwo nĩ gathitima. Watu waache kumjudge. Mundu ni karera wache reni yake. Angĩkorwo kanitha nĩ ya mũrema pi no rĩu no amenya nĩ ũraheagwo maguta nĩ ũrahakanaga harĩa mbere. Ikendi amĩkunda Wakinywa ngoma maguta mo. Abu ikendi rĩu maguta no makurege. Kũhĩtia mũno. Anekanaga harĩa aramĩkundaga rĩ. Arĩ na rende ya. Na jana. Ti jana. No. Ni mageros. Magero. Ajani. Nĩguonete ndari batiri. Aya Andu maroria ono ratwakaga maguta.
Alafu cheza yake ni mzinga. Anacheza mzinga na mzinga. Alafu mena mugero ngiwi hau. Mwanata wake. Kabia toka bege ndanyitwa. Buta. Nireke nguire. Ni ndiri mwena wako mujaji. Yes, usijaji mtu. Yeye kama amechoka wachana na yeye. Muturire wake. Atarudi tu. Ningine mwamoiga ida inene muno. Ninge kanitha ni ritana. Mwamena uko uikaraga kanitha na ukoro ndu inaritana riu. Mari ndarari. No ni backside na hinya muno. Tina hinya ni aumeria. Na hinya. Kuligithia botho. Tokana. Namia asida ginya wakale de. Namia hedo ki backside uthiuthite gradually. Kahora andu makari gwiniki mundu uyu. Rigo yo ne ba. Sokereria. Ti mundu muiga. Kuihuria. Tugetelefoni Joy wa Macharia. Menajo Mwanyagira. Mohoro-ini maitu ithare kihanda. Matiang'i gutetera president wa kana Uhuru Kenyatta makiuga tide akirumio. President Ruto gukinyia bururi-ini wa Tanzania kwambiria icera ria thiko igire. Na darasa ya Nyamidi gicugo kirenyaga kuiywo mabati na cuma. Wona cianda wega thaa 10 itigarĩtie ndagĩka 8 ngawa Njoroge nĩ agũka tũmenyithie mohoro macio na mangĩ maingĩ marĩa agĩthiĩ na mbere na gũkũ harĩ macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithare handa kĩmũrerana to comment ndũkagerie kũũria horo wĩgiĩ mohoro ti mohoro nĩ comment twathoma harĩa ya Dan Wandu nĩkĩ Daniel auga tuhana kũrinda mũratina andika go page ni kwandika wali uhoro wa kile Dan Wandu Dan Wandu ucio andikete ati hana kulinda botho die botho ndirindaga ni kunywa ndirindaga nda no toko hini ukoragwo na kioneki kiu ingirida no sinjurage tondu na rau ndungikiria stoko na tataito ndige kirabu tataito ndige kirabu yanyuaga cia uranginya thigari ago tata bereta kora kirabu kure Nyakahura thigari cingikora akamamoda ugathe munoka kunyita munyite kwende agirio hinya ngimugira kangi ucio gwiciria niwe ndagaire thakame yake anti-bereta kure Nyakahura ari uguo ambatirire haria broti ndo mwena mukuru akira kiwa kene gikuru ni gikuru ndemona kiakire oguo gitagwata ndiwe kanisa silent bagari gitago silent bar gitago habereta silent bar na aria maranyu manegenda kundegera ugiuria andu a Nyakahura kana ni moi habereta ri habereta ucio ni tata itu that is my the father's sister the last born kendo kiru hana wa masaria horutete thakame ngwiciria ni thakame yako na anti-bereta ni u sikosi hana ine pio na ni ejaga ndara bagaju ejete books akona gazuire kidogo kanini muno ni ndu amahinda na mathaa ma guthi saruni no arakiruta andu roko nake akora very smart kiko very smart na thutha ni hauragwo thubu ndu wakenyo johi we ndatheri ongerehe wana hau ni akuhura tuthio kwa nyenye tuinuke haya turutangaja thank you so much muthikirie mwenye wa rucio tuko pamoja mimi na mewe hapa tukiwa na Bereta jitago Bereta muthoni gitaga wana mama wa Bereta kwa Bereta ende mutwara by the way wetagwo na itinasi na tatu marito Arate marito tu gutewa na silent bar by the way sikirago marito basirigi tu fani alafu mirango ri heka katini mundu akuragio anyota no kauka katini kido kake gatrist ni gatheru
Nĩ twagĩcagia ũthiaga kũringa ũguo gakauma. Harĩa kenda nĩ hekĩrwo gacuba karĩa gakĩrĩa ka energy drink. Kena tũmaĩ nĩ ũndũ wa rũhuho. Itali. Mũndũ wĩ counter. Ekĩra karũriri. Ũndũ muonaga wega na hau thĩinĩ. Nayo bombo ĩgoka ĩgacomokera mũniũrũ haha. Nĩwe wĩigaga gĩkombe ũguo. Ũmũhihinyagĩre. Na bado amũi inyuothe. Iguaga na gĩkombe gĩakwa we ndigithia ngoma. Friday na weekend handũ arehe mũini rĩ. Akĩra mũgithi wakwa. Ubereta. Na wewe support kirabu kĩu nĩ gũthiĩ kũina kuo. Ndũthiĩ rĩmwe na bandi. Rĩu kĩrĩekaga rĩ. Ũinire ha. Kĩrĩekaga. Ũinire kaya na stage. Ũiguaga kwĩrĩte atĩrĩrĩ. Mwana wakwa twĩ mĩtambo-inĩ rĩu ũkageithia refia ciothe. Kĩrabu kĩbakena. Kĩihũraga o Friday. Kĩihũraga. Atĩrĩrĩ, ona ũngĩaga ha kũinĩra rĩ, ũkũheo gate hau thĩinĩ wa counter, wĩine wĩikarĩte thĩ ũkĩhutagia. Counter ciaigana atĩa? No hakunde. Osa kĩndũ. Tagwo tata mbere tarandaga wara. Arumagia revita wana. Sweetie, sweetie, baby, baby, my lover. I remember the day I fell in love with you. My fiancé, mothe wa Jumaine ogicoka cukuru. My fiancé, mothe wa Jumaine ogicoka cukuru. Muthenya ũcio ngari citiathiaga ndagũkora thite njũkĩhoya rĩbuti ngĩgũtwara nginya kwanyu cukuru macũngĩrĩro kĩnjĩtia namba cia thimũ nginya kwanyu cukuru macũngĩrĩro kĩnjĩtia namba cia thimũ mavesi maku me moyo kwĩyoke mbona kisikeletuka kwane iwe moyo enzi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi twatigana niwahoreire thimo kenjera nĩ thengio nĩ wa purecieti no kenjera ifaenda ni maidi nĩ ũkũendete tũkonana bidi tamu ifaenda ni maidi nĩ ũkũendete tũkonana bidi tamu wahendeti mwĩrĩ wakwa ũgĩcenjia nginya ngĩremwo nĩ kũrurumia mũtoka ndieciragia ndongo-inĩ kairĩtu na nĩ maciumaga igũrũ cirĩ ndinakie gĩkũri-inĩ kairĩtu ndatũire njũragia mindita mwĩgokarĩ mabensi maku me moyo kwĩyoke mbona kisikeletuka kwane iwe moyo pensi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi aya wapi kule softi mũgomo wa dereva na makanga warĩ ũgwatino nĩ watũmire twendane niĩ kairĩtu njĩtĩkagia ũrĩ wakwa thaa 8 cia ũtukũ baby ũkĩhũra kisi njĩtĩkagia ũrĩ wakwa thaa 8 cia ũtukũ ngĩkũhagi kairĩtu mũthĩ wakwa wagĩkeno kairĩtu nĩrĩrĩa ũkũnjĩra nĩ mwahinga cukuru ĩndĩ mũthenya wakĩhaka mami nĩrĩrĩa ngũkumagaria ũcoke cukuru mũthenya ũcio ndikoragwo na mudi maina jimino nyuire njiki ya sanga mavesi maku me moyo kwĩyoke mbona kisikeletuka kwane iwe moyo penzi tamu
kuliko asali. Ukinikisikisi ninalia. Wetagwo Maina Jimmy, ruru wetagwo I do remember. Arwa Kenya gatha ikomisha hoini ceceni hakuhi nawe. Ihinda riega muno iria kuigua mohoro na njira ndaya thutha ucio tabarira ya shwa. Hello Monday, how you doing? Karibu sana nginya cia hande tha imwe hwaini uyu ni ithe wa irimu. Hello Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo era sinamu Inoro FM Inoro hwaini. Matiang'i gutetera president wa kana Uhuru Kenyatta akiuga atinde akirumio president Ruto kinya bũrũri-inĩ wa Tanzania kwambĩrĩria icera rĩa andũ kwa igĩrĩ na ndaraca Nyamindi kũrĩa gĩcigo Kĩrĩnyaga kũiywo mabati oro ũndũ ũmwe na cuma. Our party leader is going nowhere, and our party leader will continue to express himself. It is his constitutional right. In fact, you can go ahead and do what you please. Here, this is Naivasha, which is now the upcoming resource city in this country, where people come here for meetings. And Nakuru County is favored and well positioned. Tukioria kana kathirikari igoka riri andu igoko mathiko gwika siasa cia tutamu andu merui miario ne raririo ni Gerald Gain na Cheriot ti miario miega na ti miario migeni muno thiini wa matu maitu. Uhuru kwaria ndari handu ahititie tondu ni kihoto giake gia gigatibu. This vision reinforces the judiciary's role as a key pillar in delivering inclusive development and sustaining public confidence in our institutions. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Kiama kia Jubilee nigiteteire president Mũhuro kwĩra Uhuru wa Kenyatta kũrũmĩrĩra mbũkĩrĩra iria akoretwo agĩtũngio nĩ atongoria mohoro-inĩ wa thirikari. Mũnini wa mũtongoria wa kiama kĩu Ndagĩtarĩ Fred Okengo Matiang'i oigĩte president Uhuru ndegũtigana na gũtetia tĩra kuona ta mũtongoria arĩ na wĩyathi wa kwaria. Matiang'i oigĩte nĩ kĩaya kuona atongoria thirikari-inĩ makĩrũmanĩrĩra na Uhuru andũ-inĩ a gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa wamathũkĩire thirikari. Ona mwandĩki mũnene wa kiama kĩu Moitalel Oreken oretia president William Ruto gũkania batoni yake gũtiga gũikia Uhuru kara maitho mekwaragia na andĩki a mohoro ofici-inĩ cia kiama kĩu gũkũ Nairobi. Our party leader is going nowhere, and our party leader will continue to express himself. It is his constitutional right. In fact, you can go ahead and do what you please, because the kind of behavior we have seen from elected leaders is shocking. We must uphold the decency of difference. That we can have differences, but we can be decent about it. Even the language that is being used by some of these leaders in reference to President Kenyatta is shocking. President William Ruto to come out himself. Let him address this issue instead of using sidekicks. If he has anything to say about President Uhuru's activities in addressing the problem besetting this country or destroying this country, let him come out as a man and address it himself. Ona gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu no gĩteteire president Mũhuro kwĩra Uhuru wa Kenyatta makiuga ena wĩyathi wa kwĩyaria magithĩtie kĩene mũkana ũrĩa ũrutĩtwo nĩ atongoria amwe thirikari-inĩ wa gũthengia mbeca cia ritaya iria amũkagĩra kuma kũrĩ thirikari. Moigĩte ona magĩthengia mbeca icio ngari oro ũndũ ũmwe na arangĩri nĩ agacokerio wona thirikari njerũ yathurwo mwaka ũkĩte. Salome Mũrugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Makiaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu aikaria ya marauga atĩ o ta Mũkenya ũngĩ wothe Uhuru arĩ na kĩhoto gĩa gĩkatiba gĩa kwaria mũrũgamo wake wa kĩũteti na kuongerera atĩ kũmwehereria mbeca icio gũtirĩ ũndũ gũkũhutia mũtũrĩre wake. Mĩario nĩ ĩraririo nĩ Gerald Gain na Cheriot ti mĩario mĩega na ti mĩario mĩgeni mũno thĩinĩ wa matũ maitũ. Uhuru kwaria ndarĩ handũ ahĩtĩtie tondu nĩ kĩhoto gĩake gĩa gĩgatiba ĩrĩa ĩrathana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ararutithia wĩra tondu nĩ ahetwo rũtha ta Mũkenya o wothe ũrĩa
ungi kwaria murugamo wake kuga nĩ mekweheria benefits ciake macio nĩ matisho no na mangĩeheria thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩgoka nĩ igatarĩra Uhuru mbeca ciake. Nĩ thoni nene mũno kuona atĩ atongoria nĩ maraingĩrĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta. Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arĩ president na mũtongoria twĩhokete mũno ona thaici tũmwĩhokete mũno na Uhuru ena usemi mũnene mũno thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa tũrathiĩ gĩa 2027. Koguo arĩa maramũingĩra makiuga atĩ nĩ mũnogu atĩ Uhuru bado ena hinya wa gũtũtwara na gũtwĩra kũrĩa tũkũrora ta nyũmba ya Mũmbi na Gĩkũyũ. Ningĩ nĩ mathiĩte na mbere kũria Uhuru gũthiĩ na mbere kũnyitithania andũ a rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ na makoria atongoria othe a rũrĩrĩ rũrũ kwaria na rwario rũmwe nĩgetha magakorwo na uge mũnene hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Ana ithe tokoromera atongoria itũ kuma rũgoro nginya itherero nigetha kĩrĩa mariaragia tugakorwo twĩ hamwe. Nĩ tũkenagio nĩ Uhuru ũguo itũ nĩ tũraunga mũkono ũkona mũtongoria witũ ona Agĩkũyũ acio morĩte njĩra mekorĩa Kiambu na kũrĩa kũngĩ nĩ macoke njĩra tondũ ona arĩa matarabuata Oburu Odinga maretwo nĩ athigania kĩrĩa a rũrĩrĩ. Ũguo ithuĩ tũkwenda andũ makorwo me kĩndũ kĩmwe ũrĩa tũkona nĩ agatũtongoria wega tũmunge mũkono tũrĩ ithuothe. Inooro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Kiama kia Jubilee kiugite gitigacokera mahitia maria giekire mwaka-ini wa 2022 ma kuheana tigiti wa imwe kwa imwe kuri ahuraniri kaunti-ini ya Kajiado. Atongoria kiama-ini kiu moigite ateti aria othe maranyotera iturwa ngũrani ni nginya magathie ithurano cia wamũrani. Amwe naguo ni mataririe bata wa kurora ikiro cia mutongoria endete ngumo ya Naisha Jama orondo mwe na minyonyo yake uteti ria Wacuka wa Kiaria ri na uhoro uyu makiria. Utongoria wa kiama kia Jubilee kaunti-ini ya Kajiado maugite ihinda-ini riri matigwika mahitia ta maria mekire ithurano-ini cia mwaka muhituku kuhe andu tigiti hatari ithurano, makiuga giko giki ni kiahingiriirie na kuima aingi mieke ya kuhitahitanira iturwa cia utongoria. Christopher Roimen ni mwandiki wa kiama giki kaunti-ini ya Kajiado. Tukiririkana 2022 ni kwari na gathina tondu twari na kindu gitagwo consensus building ni undu andu mote kurugama mamote kuheo ticket. Kindu kiu gitiathire wega na andu aige ni maiguire ta magiririe kurugama na wendi wao no rita riri turamwite inyuothe twote tuikare thi twambire guthondeka kiama kuma thi na twote kunyitanira na tuthondeke aspirants aria othe mararugama twakorwo twi one forum na one body. Maya magiuka riri uteti wa ciama uthiete na mbere na gutwarithio matura-ini naguo muingi wa Kajiado ukiruta mawoni ngurani. Ingawa kuna challenge ya vyama kwa sababu kuna mahali ambapo hauwezi ukachaguliwa bila chama. Ukiangalia kama pande ya Nyanza, Mount Kenya, Mombasa, kuna mahali vyama vimekita mizizi na kuchaguliwa bila chama tena inakuwa ni challenge kidogo, lakini chama iko na umuhimu wake kwa sababu ni gari ya kukupeleka kwa mahali unayotaka kufika. La pia lazima tukue na mpango ya kwamba hata kama chama ni ya muhimu, ule ambaye anapata tiketi ya hiyo chama ni mtu ambaye anafanyia wananchi kazi. Ede makiuga ithurano-ini ciukite makarora uhoti wa atongoria kumarutira wira edeti ciama cia kiuteti. Mimi nasema tunachagua mtu si chama, tunafuata mtu yenye amefanya. Zaidi ya yote lazima tuangalie mtu kibinafsi. Kitu imetuumiza kwa miaka ambayo imepita ni hiyo tunapiga suti baadaye tunaanza kulia baadaye tena. Kiama giki kia Jubilee kiraririirie mucemanio na hitahitaniri a iturwa ngathĩ-inĩ itiganĩte muthi wa gatano kiumia-inĩ gĩkĩ nĩguo kũrunga makĩria ciĩgiĩ mwerekera wao wa ũteti. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kiaria. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ athingatĩte ya Kenya macokia mwĩhoko wao na honge iria ciũmbĩtwo nĩ gatiba, akĩaria hĩndĩ ya kwĩhĩtithia acirithania 49 thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi. President orĩtie acirithania acio gũtũgĩria kĩhoto na waragania ũtungata-inĩ wao. Acirithania arĩa mehĩtithirio megũtungata igoti-inĩ inene, igoti rĩa mĩgũnda oro ũndũ ũmwe na igoti rĩa gũtuithania maũndũ megiĩ biacara. Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. I, John Walter Wanyonyi. I, Jacinta Atieno Orwa. Do so in the name of the Almighty God to diligently serve the people and the Republic of Kenya. Hamwe na aria marekitie kwĩhĩtithio nĩ acirithania 28 a igoti rĩa igũrũ, 13 a magoti ma mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie na 12 a magoti ma biacara. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto akiuga kwĩhĩtithio kwa acirithania aya nĩgũgũkinyanĩria wonekani wa kĩhoto hamwe na kũnyihia ũingĩ wa macira magoti-inĩ ma gũkũ bũrũri-inĩ. In recent years, we have made deliberate progress in strengthening the judiciary. Your appointment is both a great honor and a weighty responsibility and a solemn commitment
before God to serve his people with integrity, diligence, and humility. President Ruto athing'ĩrĩirie atĩ acirithania aya marĩ na itemi inene rĩa wĩyathi wa mũingĩ, indo ciao oro hamwe na gũkinyĩrĩria kĩhoto, na koguo harĩ bata gũkinyanĩria wĩigĩrĩrĩki wao ũrĩa kwagĩrĩire. As capacity expands, the expectation is very clear. Justice should be timely, efficient, and meaningful in the lives of people. The true measure of our justice system is whether the ordinary citizen experiences fairness, timeliness, and dignity. Oho mũtongoria wa bũrũri nĩ agathĩrĩirie ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu magoti-inĩ, akĩenda mĩtambo ya kũhĩmbĩria ona makĩria. This calls, in my opinion, for innovation, including the effective use of technology and new ways of working to ensure that justice is delivered without delay. With the men and women sworn in today, that progress is well within reach. Ari na mwisho wote ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũthiĩ Kĩrĩnyaga kũrĩa mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Gatumbĩ Ngariama gĩcigo-inĩ gĩa Gĩcũgũ nĩ ũtabanĩtie mũrũrũngano ũgĩtetia kũiywo gwa cuma na mabati ma ndaraca ya rũĩ rwa Nyamĩndĩ. Moigĩte ciana ciao iria cihũthagĩra ndaraca ĩyo igĩthiĩ thukuru irĩ ũgwati-inĩ wa kũgwa rũĩ, rĩu makĩenda thirikari gũthondeka ndaraca ĩyo werũ. Hamwe na ũguo no marenda honge cia ũgitĩri kũhĩtana na ekinaĩ arĩa maraiya cuma icio magĩkwo cirendio thũgũrĩ-inĩ ya cuma ngũrũ ta ũrĩa Mũrĩithi Johnson aratũmenyithia. Naikari itũra rĩrĩa Gatumbĩ na matũra marigicĩirie thĩinĩ wa wandi ĩno ya Ngariama gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Gĩcũgũ na marĩa mokĩrire kũrũrũngana mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa gũkorwo cuma iria ikoragwo thĩinĩ wa ndaraca ya rũĩ rũrũ rwa Nyamindi nĩ ikoretwo igĩkũrwo na gũtiga ũgwati mũnene. Thutha wa Caroline Njoki wa Mũciri rũrĩa rũkonetete matũra ma Ngũgũni na mwena ũyũ ũngĩ wa Gatumbĩ. Rĩu nĩ tũroria atĩrĩrĩ, nĩ ciana tũkauma rĩu makĩthi cukuru kana nĩ wĩra tũgũthi kũruta. Rĩu tũgoyo twĩna ruo mũno tondũ rĩu ndaraca icio ĩbia gũtĩ njega. Nĩ very risky. Marietwa makwa njĩtagwo Faith Matumo. Ndaraca ĩno nĩ ĩratinĩrio cuma cionde na teita rĩa mbere gũcinwa. Tũkiuga tũrũrũngane tũke twethe wagĩrĩru. Twĩna ciana, twĩna athuri, twĩna ngari, twĩna maũndũ mothe tũrabĩtũkĩrwo ndaraca-inĩ ĩyo na nĩ very risky kũringana na ũrĩa kũbana tondũ nĩ ĩrutĩtwo indo cionde. Marietwa makwa njĩtagwo Faith Matumo. Ciana iria nini mũno ikĩthiĩ cukuru bau nĩbo ithiagĩrĩra na itekorwo na mũndũ. Ta rĩu no imakue ciana igwe nĩ ciathi. Nĩ mugĩtera makoretwo magĩkũra cuma thĩinĩ wa ndaraca ĩno ya Nyamindi na kũmĩtiga ũtheri nĩ moĩkaine. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ suspect nĩ maramenyeka. Thirikari ĩtĩkĩthie manyite tume tondũ arĩrĩ honest ndaraca ĩkathiĩ thondekwo rĩngĩ. Ei mau no mekũthimeke atĩa na abatikoretwo abatũkonwa nĩ ũyũ kenda atĩkĩra tu ere agĩrĩre gĩceria. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Njũ. Nĩ ũgwati mũnene tondũ ona ciana cia St James ngari nĩ ngĩagwĩre rũĩ na aikari a Gatumbĩ. Nĩ tũraigua twĩna kĩmako tũkĩũria kana kathirikari ĩgoka rĩrĩa ĩgoka mathiko gwĩka ciaca cia tutamu andũ merũĩ. Mugĩte matikũnogana megũthiĩ na mbere na kũria arĩa makoretwo makĩmunya cuma ici makorwo magĩikio ngono o vamwe na atongoria gĩcigo gĩkĩ makorwo makĩingĩrĩra. Mũtũthondekere ndaraca ĩno itũ tondũ nĩ tũrarĩa ruo mũno na twĩna guoya mũingĩ mũno. Amarĩ tondũ mataroka gũtwĩtĩka. Kũrĩa mũrĩ nĩ mũratũigua, please ũkai. Nĩ tũkũruta wĩra ũcio tondũ thirikari ĩroneka taka ĩremetwe nĩ gũtũteithia. Votrino Royal FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩrĩa Gatumbĩ wandi ĩno ya Ngariama gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mũciĩ wa tũginotana. Tũtirihere Naivasha kũrĩa kĩama kĩa ngwatanĩro ya ũgendi kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru kiugĩte taũni ya Naivasha yerekeire gũtuĩka mũciĩ mũnene wa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mĩkawa ya kĩrĩu ya agendi ĩrĩa ĩrakwo gĩcigo-inĩ kĩu ta ũrĩa mwandĩki witũ Ann Ngigĩ wa Nyamũ aratũmenyithia. Riboti ĩno ĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga arutwo mathomo-inĩ ma ũrugi na ũtana kuma mĩkawa-inĩ ĩtiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa Naivasha kũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ũgendi thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru Elijah Mwangi augĩte kwĩna wongerereku wa gũkũra kwa mĩkawa na nyũmba cia mĩcemanio thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Naivasha, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩra gĩcigo gĩkĩ gũkũra na njĩra nene na marĩ na matanya ma gũkinyĩria agendi milioni 5.5 gũgĩkinyĩria mwaka tũrorete. Where we are standing here, this is Naivasha, which is now the upcoming resource city.
in this country where people come here for meetings. And Nakuru County is favored and well positioned to host mice wherever people are coming from, whether it's international mice or it's domestic mice. We are ready because of the tourism that we have here. We have both mice tourism, we have leisure tourism, and we also have agri-tourism because of the flower farm that's around here. So as the chairman of the Naivasha Municipality Board said, we are harnessing this together now. We want to package it very well to make sure that Naivasha become that real resource city. Afitha mũrũgamĩrĩri cukuru-inĩ wa ũgendi wa utalii